maitho maitu, theria matu maitu, theria maitho maitu, theria ciega citu, tondu wi Ngai no tuthare ogwati-ini uyu. We ndwiricukitwo, we waikorokire Sodom na Gomora na mwaki na uviriti. Tuiguirire tha Ngai, itikira Mwathani kuigua gukaya na guthaithana gwitu. Tukurwo kuma mehia-ini. Wohoranaga netwarega premature death, netwakararia magongona mothe ma Saitani maruteirwo rungu rwa iria, na makeria turithio na kiugo githeru kia Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩ naguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo. Ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda. Kana no tuhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tũkomothe mamume na Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe mahoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie hiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie hiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano, na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩ tũgũgweterera kiugo-inĩ gĩkĩ. No Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ: ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku. Magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩĩa na twagũkumia. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ. Tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni. Tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire. Rwĩmbo rwerũ rwa ũhonokio waku, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ, aya mũhuro wa riũa, nĩ tũkũhunjia ngoga yaku. Ngai tũhotithie no tũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũhotanĩre, Ngai witũ tũrũĩrĩre. Ĩkĩra rwĩmbo ruo goci thĩinĩ witũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo twarania thĩinĩ witũ. Ngai kĩgongona gĩtheru, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Twehitha moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ, o rwĩmbo ruo goci, o tũkũgoce we Ngai witũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩĩa mũno, tondũ nĩũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ. Rĩũrĩ uge amen, amen, amen. Tũhotanĩre Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ, nĩ tũrakirĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tũretereire thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩkuo kũrarĩ hiko cia rũme kwa rũme, nĩkuo kũrarĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩkuo kũraitangagwo thakame, no tũrakirĩrĩirie kuo, o tũgwetereire, na nĩ watwĩhokera muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno.
muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wihokeire wira uyu mwathani mathaini maya ma rucini guoko-ini gwaku kuria kuri hinya guoko-ini gwaku kuria kuri uhoti guoko-ini gwaku kuria kuri uhotani we Ngai hamwe na ithuĩ turuirire tuhotanire tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o hari uri uge amen amen amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo Ngai witu anenehe amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witu wa Njatha-ini Theophilus na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witu Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2 na ni mahoya ma Deliverance Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia amen. Mwathani agocwo Theophilus TV na Murata wa Ngai TV hamaritwa makwa njitagwo Stephen Kamande na ndi muhonoku na turita athuri a kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini ni turamwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo guku kanitha-ini witu wa Njatha-ini mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere maria tugatongorio ni theme ya Deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorwo ni Bishop John Githire na inyuothe muri anyite ugeni. Wakana cia thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Ũthikue wa airĩtu no theru amwe roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga we gutuike ati we ni hunjagia muno riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma
ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka gĩikaro gĩaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gukorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgie karĩko. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai, na ndithurĩtwo nĩ bamĩrĩ ya nding'ũri kana bamĩrĩ ĩngĩ, thurĩtwo nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tuma na kĩgoco na repeat iria ikiuma kuo, na ũmũthĩ no tuma na Jambo Radio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, tũthiĩ na mbere na tũthome ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Ndũkorwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩ message, nĩ ndũmĩrĩri, nĩ video, ndũkamake. Itũrĩte ũguo thĩ ĩno ya Ngai, na ndũkaigue wĩna thĩna kana wĩna ũritũ wothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, na nĩ ndakũgoca mũno Mwathani. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra na Ngai ũrĩa ngũtungata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na wĩhokeku waku Ngai kĩgongona kĩa ma ũronekana. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩra ũyũ. Ũyũ nĩ wĩra waku kĩũmbe, ũtarĩ wĩra wa family fulani, na ũtarĩ wĩra wa nyũmba ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũyũ nĩ wĩra waku Ngai. Na tondũ nĩ wĩgocithagia na njĩra nyingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na wĩra ũyũ, na wĩgocithie na ũtungata ũyũ. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe na gũtungatwo nĩwe. Tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya mĩaki ya kũngĩ, tũtikuma na thutha ngai cia diviners. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũgĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli,
Ngai wakwa mwathani wakwa itikira gukorwo wi Ngai witu utuhe roho wa uge na roho wa umenyo na roho wa tauku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witu aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moike gutire watho mweru giteo kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩteo kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩteo kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩteo kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithana
Mwathĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie nyitanagĩra na niĩ Kansora Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgĩe karĩko Ahoya hoyaga harĩ Mwathani Ahoya hoyaga harĩ Mwathani Ndonye harĩwe Ndonye harĩwe ũkanĩngwacereire handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Jathainĩ ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Jathainĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki ngamũnyita ũgeni mũno makĩria mũgoka
mahoya ma mweri 2 kuringana na uguo twataririo ni ndungata cia Ngai. Guka kwanyu ni gugakenerwo muno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amurathime mukihaririria guka. Amen, amen, amen. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno ariu na ithe witu, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini omothe, na mugie na thayo wa Ngai, na mugie na gikeno kia Ngai, na riri wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu. Ni njitagwo Honorable Archbishop anga ni gwikira Dr. John Githiri wa Nding'uri. Bwana asifiwe sana. Taitu icio ni njega na ni itumaga mundu ritwa riake rinenehe, na nicio kurwagirwo taitu, kurwagirwo ite nigetha cikarirwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu aromurathima. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai kuma rĩrĩa twatigana na inyuĩ mitambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngakenio nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkagĩe na ruo ruondu kana ũgĩe na thĩna wondu, tondũ maũndũ macio mothe ti macerere mokĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Maũndũ macio mothe ũranjũria na ũkanjĩra tũmaiguĩte o thikũ ya mbere nginya haha tũkinyĩte, no ndũkaigue wĩna thĩna nĩ tondũ wa ũndũ. Makinya marĩa mangĩkinywo ithuĩ maitũ, ithuĩ no tũthire maru-inĩ. Haleluya. Meciria maitũ matingĩthũkio twage gũtungata Ngai. Wega wa Ngai ndũngĩaga gũtũigana. No hingũriai maitho muone kabataraica karĩa tũkwaragia ũhoro wako rũcinĩ, ũrĩa gegũtũma mĩmera ĩrirũke. Nayo mĩkebe ĩrĩa ĩkuaga bataraica nĩ gũteo ĩteagwo. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4, na nĩ tũthomete wega mũno mũno ũhoro wa Ezekieli 4:4 na ũhoro wa iroto tũkaria. Na iroto nĩ kũrĩ iroto genuine, nĩ tũgĩthomete na tũgakĩmenya ũguo, na nĩ gũkĩrĩ iroto cia mũbango wa mũndũ, ũrĩa mũndũ arenda gũikare akarota guo na akarotithia andũ arĩa angĩ guo. No Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩu nĩ tũkũranĩte na tũgataũkwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkũrotera wega, akũrotagĩrwo maũndũ moru, na nĩ kũrĩ mũndũ wonaga iroto ciake itinakinyanĩra akageria kũũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ona akageria kũũraga mwĩrĩ. Githĩ ndiramwĩrire kana nĩ mũthĩ ngũmwĩraga rũcinĩ ũhoro ũrĩa Ngai aguũrĩtie ciikaro iria ciothe ciikarĩtwo na gũkĩgeria kũbangwo, gũkĩgeria kwĩrwo, gũcorwo, no ndama cianyu ciothe ariũ na arĩ ithe witũ. Oi, Ngai nĩ amũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũthomete ũhoro wa iroto na tũgathoma ũhoro wa cioneki, na ngagũtarĩria ũhoro wa iroto cia maheni na cioneki cia maheni, na nĩ njũĩ nĩ ũtaũkĩtwo. Na tũkehera rĩu raini ya Ezekieli 4:4 nigetha tũhote gũthiĩ na mbere, tondũ hau kĩarĩ kĩrĩko nĩ ngũmũcokia na thutha, nigetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 5. Na ũhoro wa Ezekieli 5 rĩ, nĩ ngwenda ũikare thĩ wĩcirie nĩkĩ gĩaku kĩorire na nĩkĩ gĩaku kĩairwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩkĩ gĩaku kĩoetwo
tondu uhoro wa Ezekiel 5 ni ukuritarituha hanini na andu akwenda kuhinguka maitho ni mahingukite na andu akwenda kuigua ni maiguite na andu akwenda kuona ni monete. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni wega ni tondu wa riria internet iratugia tondu kurio maundu maria Ngai aguritie na onanitie kugerera ndungata-ini ciake. Ngai ni atite andu reke ndimwire na Ngai ni aguritie maundu maingi muno nginya na mangi ugatheka. Bwana asifiwe sana. No ngakenio ni Ngai tondu ndahithaga mundu wake ndundu na reke ngwire ya githiri igukorwo ari na ca yakwa igukorwo ari ca. Ndikunyitithania kigongona kia Ngai na miaki ya kungi. Ndikunyitithania kigongona kia Ngai na roho wa diviners. Kaba kururukie kurura. No ya Ngai uyu igukorwo ari na ca ya Ngai uyu igukorwo ari ca. Bwana asifiwe sana. Na diesenjia mwikire wa maundu kana muonere wa maundu. Na kiroto giakorwo ni kia Ngai ngakwira ni kia Ngai. Giakorwo ni kia irio ngakwira giki ni kia ngima muru wa ithe witu kana mwari wa ithe witu. Thiuri ugerie gukoma wi mugutu rore kana iguru ni rikuhinguka ni tondu waku. Uguo ri rekei twarie kiugo kia Ngai kiria kio kiria gutari hindi gigucenjia kana gikagaruruka. Na ndikiaragia ndi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV iria wi kihumo kiayo, Murata wa Ngai TV iria wi kihumo kiayo, iria tagereire moko-ini ma atumia, iria tagereire moko-ini ma arume. Ni ya kigongona giki gutiri ihiga Saitani angiuga riria ni riakwa. Nirio riakite Theophilus TV, nirio riakite Theophilus kana Murata wa Ngai kana Theophilus Church. Haha ngetia muno na ngera Ngai haha ngiko niho Paulo akinyire akiugo na korwo no nditie ni tondu wa Mwathani ari na ri ithe witu. Haha menyai mwi kigongona-ini kiria kio kia Ngai, mwi roho-ini mutheru wa Ngai na maratathi maitu ni genuine. Hallelujah. Ti makuoywo tuku kana magucenjio ihenya ni undu wa cover up. Bwana asifiwe sana. Na maundu maria ngudeal namo ni ngudeal namo. Hallelujah. Haya. Mohoi wa mihianano. Ndigwitikira. Nyumba ya Juda na nyumba ya Israeli ciarĩ cia kĩrathimo kĩa mũndũ wetagwo Jakubu. Nyumba ya Reuben harĩ ũrĩa yarathimeirwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Nyumba ya Juda harĩ ũrĩa yarathimeirwo nĩ Israeli. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya Abinadab harĩ ũrĩa yarathimeirwo. Simeoni na Lawi ona mareka ithe anunge ni tondu wa kugera ngero. Israeli ndatigire gutuika Israeli, no ni erire ihe icio ciake ni mwatuma anunge muno. Hallelujah. Ni mwatuma njikie kihera kiuru na ni mwatuma ameneke ni andu tigai kumaka. Ritwa ritia cenjirie Israeli. Ngai witu arokuiguirira tha na Ngai witu arokuhotanira. Ndungikorwo wi mugi kwi Ngai, ona ni ndingikorwo ndi mugi kwi Ngai. Mwathani arogocwo. Wira ni murute mwega na wira uria wothe muraruta ni mwega na thiei na mbere naguo. No ni ugutariria maundu meri matatu. Hindi ya kinya. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire thiini wa Ezekiel 14. Tuneho twatigirire tukiamba gucoka na thutha hanini nigetha twambe tuthome uhoro wa iroto ici
cia mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, he Mwathani Jehova, atĩrĩrĩ, ndirĩ ndegwatia thaahu ũguo. Ndirĩ ndegwatia thaahu ũguo andũ maroiga, ona ndirĩ ndegwatia thaahu ũguo andũ marona. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ũndũ kuma ndĩ o mũnyinyi o nginya rĩu ndirĩ ndarĩa nyama ya nyamũ ĩyũragĩte kana kĩrembwe. Na ũririkane ngĩkũria atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ ũyũ nyama ũrĩa ithĩnjagwo ithĩnjĩro-inĩ, na ũgĩkĩndarĩria nĩ ũĩ nĩ kũrĩ igũthagwo thikĩrĩrio, nĩ kũrĩ ũguo rĩ, thĩinĩ ĩiyũrĩte methahia, ona indo iria tũrarĩa rĩ nĩ thahu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona kana ngĩkinyia nyama irĩ mũgiro kanua gakwa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nake hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, ũguo noguo, na tondũ ũcio nĩ ndagwĩtĩkĩria rũrua rwa ng'ombe ithenya rĩa mai ma andũ, nĩguo ũkĩruge irio ciaku naruo. Nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro ũyũ, Bwana asifiwe sana, na tũkĩũtheremia na njĩra nditũ mũno, ũhoro wa gwĩtĩkĩrio rũrua rwa ng'ombe na ũhoro wa gwĩtĩkĩrio kũgirio ũhoro wa mai ma andũ matuĩke irio kana matuĩke mwaki. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩthoma mũno na tũkĩaria. Nĩ njũĩ hihi ndũngĩaga kaũndũ kamwe twagwetire ũngĩririkana, na kaũndũ kamwe twarĩrĩirie nĩgetha tũkinye thĩinĩ wa Ezekieli 5, twehere thĩinĩ wa Ezekieli 4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ akĩnjĩra ũũ atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ nganina mwĩhoko wothe wa irio kũu Jerusalemu, nao marĩage irio cia gũthimanĩrwo matangĩkĩte, onamo maĩ makanyuaga ma gũthimanĩrwo oro ũguo magwatĩtwo nĩ icanjama. Mwathani arogocwo. We mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ, he mwarĩ wa iya, mũndũ wa iya, mũriũ wa baba, mwarĩ wa baba, he rwĩmbo rwa kĩroho rugaga atĩrĩrĩ, aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndire haha ũthikĩrĩrie mũno, ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, mũrata waku, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. No mũndũ ona agĩthiaga njĩra yake rĩ, mũtihũthĩre ũũgĩ wa mũkinyangĩre wa makinya. Ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, nĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina. Mũini wa rwĩmbo hau anga nĩ angĩongereire ona atige mũka na ciana, magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩmerire matingĩatigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Hau anga nĩ tũrĩongerera, nĩ tũrĩka korabo, no to nyĩmbo icio ciainĩtwo nĩ andũ me thĩinĩ wa roho mũno, rĩu tũtingĩongerera kana tũrutarute. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Nyama cia ngoma andũ tiganai nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na Ngai witũ nĩ mũiguana. Menyerera ndukae kũgwatwo nĩ gĩcanjama. Menyerera ndukae kũgwatwo nĩ gĩcanjama mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Ũrĩra marakara ma Ngai. Ũrĩra kĩndũ kĩ mũgiro. Eherera icanjama cia Ngai akĩruta wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndũgacenjio meciria nĩ mũndũ kana kĩndũ. Rũcinĩ twaririe ũhoro wa fertilizer. Na tuiga mbara iria ciothe tũgeraga thĩinĩ wacio, acio wonaga magĩcitambia ta message icio iracamba, so link icio iratũmwo nĩ family fulani, tiganai nayo, nĩ fertilizer. Iyo nĩ fertilizer. Na kĩrĩa mũretha mũtingĩona. Mũradeal na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 17, nigetha maikarage magithĩtio irio cia kũmaigana ona maĩ, na o mũndũ abare ũrĩa ũngĩ amakĩte, na mahwererekere mathire marĩ ona waganu wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ndũgetĩkĩre kũhwererekera nĩ waganu waku. Ona niĩ ndĩgĩthire njigue na nyite, ndigwĩtĩkĩra kũhwererekera nĩ waganu wakwa, tondũ nĩ ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ mwega, na ndirĩ ndega, na ndirĩ ndarũgamia ũhoro wa ũthingu na ũtheru niĩ. Ndũgamagia kiugo kĩa Ngai, tondũ ingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na ũhoro wa Ngai wakwa ũrĩa njetĩkĩtie ndũrĩ thĩinĩ wakwa. Ciĩko cia ũthingu iria ciumaga andũ thutha nĩ irĩkũ? Ciĩko cia ũtheru iria ciumaga andũ thutha nĩ irĩkũ? Githĩ mũtigĩcionete na maitho manyu? Githĩ mũtikĩiguĩrĩire na matũ manyu? Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, ingiuga ndĩ mũthingu kana ingiuga ndĩ mũtheru, nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No we ũngĩkiuga wĩ ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru nĩ ũhoro waku, mimi sijui. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. No ciĩko-rĩ nĩ irandamana na ũthingu, ciĩko nĩ irandamana na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũreciria tongĩhahatĩria na tongĩnyita ti ndĩ muoyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũtũrie. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Tutikae kũhwererekera mawaganu-inĩ. Ndukae kũhwererekera mbara-inĩ itarĩ ciaku. Ndukae gũthirĩra ruo-inĩ rũtarĩ rwaku. Menyerera mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko maya nĩ tũthomete na twambire gũcoka na thutha hanini korwo no ũririkane, nĩ tondũ wa iroto, tondũ andũ nĩ moririe mũno ũhoro ũcio wa iroto, na nĩngenetio nĩ Ngai tondũ scripture iria ciothe mũndũ meire nĩ ikoretwo na Ngai mũno, na igakorwo na hinya wa Ngai, na igakorwo na ũũgĩ wa Ngai, na igakorwo na ũmenyo wa Ngai, na mũgakorwo nĩ mũrahota kũnyitithania maũndũ macio mothe, na mũgakorwo nĩ mũrahota kũhingũka maitho na mũkona. Mwarora mũkona, no ti mwarora mũkaga kuona. Mwathikĩrĩria mũkaigua, no ti mwathikĩrĩria mũkaga kũigua. Nĩ mwathikĩrĩria mũkaigua, na ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ wa ũtugi no ũtungata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwendaga tũcokie ngatho niĩ hamwe nawe, nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Ezekiel chapter 5, na tũthome harĩa tũgũthoma, na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia kũingĩra chapter 5, na nĩ ndĩretĩkia o ũrĩa ndakwĩrire kuma chapter 5 nĩ tũkũingĩra reference-inĩ cigana ũna, nigetha ũtaũkwo na ũnyite na ũkorwo wĩ Ngai-inĩ mũno, tondũ nĩ ngwenda kũmenya hihi rĩ ũtaũkagwo nĩ ibuku rĩrĩ atĩa rĩa Ezekiel 5.
mwathani arogocwo utaukagwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩa kĩa Ezekieli 5 mũgambo ũyũ gũgũtaũka atĩa rũcinĩ twaririe kiugo na nĩkĩritũhĩirie andũ mũno na thĩinĩ wa Jeremaya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na andũ aingĩ nĩ makomentire mũno tiga hihi mũndũ rĩngĩ ũtanakĩ understand ndagĩka ĩyo na moiga nĩ marerirĩria gũtuĩka mathanwa ma wĩra wa Jehova no kĩrirĩria gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai rĩ ndamũria atĩrĩrĩ ariũ na arĩ itũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnorwo andũ othe ona mekũnyandĩkagĩra inbox-inĩ makoiga ĩĩ nĩ twĩharĩirie kũnorwo trekei ndĩmwĩre kanitha ũyũ wa Ngai wĩna mbara nyingĩ wĩra ũyũ wa Ngai wĩna mbara nyingĩ na angĩ matirarũa nĩgetha marute andũ kombo-inĩ mararũa nĩgetha marĩe na manyue aingĩ matirũaga nĩgetha meke ũndũ no getha metwo so and so marĩtwa taito itarĩ na kĩguni mwathani arotũiguĩrĩra tha no mwene wĩra nĩ ekũrũgamia wĩra mwene ũtungata nĩ ekũrũgamia ũtungata no hingũrie maitho wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra wake na itua rĩrĩa tũtuĩte rĩa kwaga ithuĩ gwakia mĩaki ya kũngĩ na kwaga kũinamĩrĩra andũ atĩ tondũ anga mekaga mena makanitha matano iyo haijalishi tũkũinamĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV mwathani arogocwo kĩgongona twĩna ũira wakĩo na twĩna kĩhumo gĩakĩo na tũĩ gĩtiheanĩtwo na njĩra ya ũmaraya gĩtiheanĩtwo na njĩra ya kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩgongona kĩheanĩtwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa Ngai onete nĩ yagĩrĩire na gũkũ nĩkuo tũgũkararĩria mĩaki ya kũngĩ na ndiĩtigithĩria kuuga ũguo na no kwanĩra na Friday mũkĩmenye twĩ hamwe andũ a Ngai mwathani arogocwo ikaingia ito message twa kũhingĩrĩria wĩra wa Friday no rũgano rũraneneha Bwana asifiwe sana Friday twĩ hamwe mahoya-inĩ ũkũũri-inĩ tũkũũrwo nĩmĩ itagĩrĩire tũkũũrwo mĩrimũ-inĩ tũkũũrwo mathĩna-inĩ tũkũũrwo mehia-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai mwathani arogocwo he mũthuri ũmwe ũnjĩrire atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩno ya mahoya rĩ ndũigage security tondũ nĩ tuonaga tongĩũka woyũ ndamwĩra Ngai ndũmanagĩrwo mĩkora Ngai akamarigithia manjũragie bishop wĩkũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie wa gwethera security tondũ yake ndiremetwo na noguo ndĩmwĩrire mwathani arogocwo ũguo noguo ndĩmũcokeirie na ti atĩ nĩ gwetha itangĩetha no gwetha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ no ti ũndũ wĩgiĩ kanitha hĩndĩ ĩmwe nĩ kwagĩire mbara mũno kanitha-inĩ ũmwe wa marĩa ndanatungata na gũkĩgĩa mbara nditũ mũno nginya kũndũ ndarigĩrĩirie kũndũ gũgwĩtwo Nazareth no itanangĩra Nazareth kandũ hetagwo kawaida ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Kĩmende na kũu Kĩmende na hau he kandũ heho nĩ ngũririkana mbara ĩkĩritũha mũno na ngĩgirio kũingĩra kanitha na nĩ ndakinyĩte on time ngĩmera nĩ ndaigua na ndikũingĩra no ndekereria ihoere haha nja ndirakũhe ũira ũrĩa wĩho hoere haha nja barabara-inĩ tondũ barabara ndĩkĩrĩ yanyu barabara ti ya kanitha barabara nĩ ya thirikari na andũ erĩ arĩa kana atatũ mekwenda gũka kũnyitanĩra nani ihoya-inĩ rĩ ngĩmera no moke ndiekĩrire kanjũ ona ndiehotorire mwĩhotoro na nĩ njũĩ ũira ũcio mũtungatĩri ũgwĩtwo Kĩmani wa Njatha na Ngai akũrathime wĩ mũira ũndũ-inĩ ũcio nĩ ndahoire mũno
Ngai akĩndeithia na akĩhotanĩra. Andũ arĩa othe magiragia wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere kana arĩa mathũkagia through ihoya rĩu rĩkĩmagarũra, makĩnjĩra mũtungatĩri, na tũtikugaga ũhana ũguo, tũtikugaga nĩ ũgũtũrathima, ona ithuĩ tũragiria ũingĩre kĩgongona-inĩ, na tondũ nĩ watũrathima na tũrĩ thũ ciaku tondũ tũtirĩ mwena waku, ingĩra ũtungate Ngai. Ngĩmera ca, ũtungata wakwa nĩ wathira, na tondũ mũkũgirĩtie mbere rĩ, iganĩrai na ihoya rĩu ndahoya. Bwana asifiwe sana. Nĩguo twa communicate na mũndũ mũtungatĩri ũcio gwĩtwo Kĩmani wa Njatha, tũgĩtũngana harĩa Upland police station nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Ndathiĩ ndakorire mũithĩramu nĩwe mũnene kũu, akĩnjĩta akĩnjĩra, pastor, hebu kuja juu wewe utaelewa hii maneno. Twacokeire hau. Sasa hii ni kesi ya kanisa na ni muithiramu, watu wanapigania kwa church, watu wanapigana na hali, na hapa kuna shosho wa 86 years ameletwa kwa hii police station kama ameripiwa, na ni watu wa kanisa. Hebu niambie, kama mkubwa wa polisi utatatua kesi gani ya huyu shosho ameripiwa 86 years na kama huyu ama hii ya kanisa? Ngeigua ndanyiha, ngeigua ndathira hinya, na nĩ mũithĩramu ũranjũria ũguo. Akĩnjĩra, pastor, kuja uone huyu shosho ameripiwa, akona 86 years na ni miaka mingi mũno mĩthiru, na nyinyi mko hapa juu ya kesi ya kanisa. Huyu Mungu wenu hatatuagi makesi yenu. Unajua sisi Waislamu hatunaga shida. Ngeigua ruo rũu nĩ rwakĩra, tukĩrana na mũtungatĩri, reke tũtigane na ũhoro ũcio, na tũgĩthiĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ ndũkanamakio nĩ mbara, ndũkanorwo nĩ hinya ũrĩ ũtungata-inĩ, na to nginya wendwo nĩ andũ othe, na ndũkanethe bĩba kũrĩ andũ, ona nginya kwĩ mũkaguo ndũkanethe bĩba wĩra-inĩ wa Ngai, ona nginya kwĩ mũthuriguo ndũkanethe bĩba wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ wathĩ, ndũkanagerie wĩra-inĩ wa Ngai, ndũkanagerie mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkanende kwendwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩkũigagĩra ngathĩ, ũkahaica ũgakinya harĩa igũrũ, ũkagucia arĩa marĩ anyu makambata makinya harĩa igũrũ, makambĩrĩria gũkwehereria ngathĩ wĩ ũgwe, no nĩwe mambatirie, nĩwe maigĩire ngathĩ mahaica igũrũ. Ũguo nĩguo kĩrĩndĩ kĩhana, na no makũigĩre ngathĩ wambate, makũige harĩa igũrũ, meherie ngathĩ, makwĩre rĩu harũrũka, na ngathĩ nĩ meheririe. Fataraica ya ũtungata nĩ ĩrĩ thĩna waguo na nĩ ĩrĩ ruo rwayo, no mũtikanaigue thĩna ona mwagera mwaki-inĩ. Ĩkai mũrenda kũgera mwaki-inĩ ũrĩkũ? Kĩrĩa Ngai areka, ndekũgiria mũingĩre mwaki-inĩ, no ndekũgiria mũcinwo, ndekũreka mũcinwo. Ngai ndekũgiria mũingĩre maĩ-inĩ, Ngai ndekũgiria mũingĩre maĩ-inĩ, ndekũgiria mũingĩre njũĩ-inĩ, no ndekũreka imũrindanie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ ithe witũ, iganuoi nĩ wega wa Ngai, na mũtikae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, mũtikae kũgegio kana kũmakio nĩ mũndũ. Angĩ methagĩra aciari ao njĩra, angĩ methagĩra arĩa maciaranĩirwo njĩra, angĩ methagĩra atatawe njĩra, angĩ methagĩra andũ ao njĩra. O ũhoro-inĩ ũyũ, no ũyũ ũhoro nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame, ariũ na aarĩ ithe witũ, no ũyũ ũhoro nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame, na ndũkorote mũndũ ona ũragwĩka ũũru. Nĩ ndamũthomeire ibuku rĩa Isaia, na nĩngwenda mũndirikanie nĩ Isaia cigana twathomire.
ngĩmwĩra Mũmisiri mambatanagia na Mũashuri, no inyuĩ mũratua andũ aya nĩ ũru, magathiĩ kũhoya Ngai na makambararia Ngai maroretie moko mao na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tuai matua mega mohonokio wa Jesu Kristo. Mũtigatue matua ma gũkorwo atĩ mwena wa gĩthirĩ. Mwena wa gĩthirĩ ndũ kagĩthirĩra rĩu, kai Apolo arĩu, kai Paulo akĩrĩu. Tuai matua mega na marũmu gũkorwo mwĩ mwena-inĩ wa kiugo kĩa Ngai na mũndũ ethomere kiugo, tondũ thĩno ti kwagĩra no kũrũra ĩkũrũra, no gũthiĩ na mbere na kũgĩa na icanjama na tũburi tũihũre mũno kũrĩ andũ arĩa marenda gũkua, no arĩa marenda gũtũra muoyo mũtũre muoyo, na ndũngĩkua wathĩtwo nĩ mũndũ ũkue, ndũngĩonja wathĩtwo nĩ mũndũ wonje. Gũtirĩ andũ makinyĩte rebo-inĩ ĩyo, ariũ na ithe witũ, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. As long as mũndũ e maguta-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church, ndũngĩrumwo nĩ mũndũ ũrumĩke, ndũngĩorotwo nĩ mũndũ woroteke. Bwana asifiwe sana. Nawe wakĩona nĩ kũingĩrwo ministry-inĩ ya family, kũu ũragĩthiĩ gũkĩgĩra kĩ? Ũrathiĩ kũgĩra kĩ? Ndũikare kanitha-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu ũhoro ũhunjio ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, ũtekwenda kwendwo nĩ mũndũ. Atũmwo makirire ũguo makĩũria Mwathani, kore ciana ithuĩ mbere gũte family, kore ciana ithuĩ mbere gũtigwo kana gũtigana. Moririe Mwathani, ithuĩ twatigire maũndũ maitũ rĩ, tarĩ marĩkũ? Nĩkĩ kĩratũma mũhane ta mũrathoma kiugo gĩkĩ kĩinamanĩte? Nĩ maũndũ marĩkũ atũmwo aya matigire? Ati twatigire maũndũ maitũ, tũgĩtiga ciana citũ, tũgĩtiga atumia aitũ tondũ nĩ metĩire tabaciti, tũgĩtiga andũ aitũ, tũgĩtiga nginya ngara citũ cia ndigi, twacitigĩire Acebedi na maitũ wa Acebedi. Mwathani arogocwo. Tũkarĩhwo kĩ? Karĩ poemu mugaga, nĩkĩ kĩratũma mũtirenda kiugo gĩkĩ gĩũke practically ũtũũro-inĩ wanyu? Kwĩ ihinda rĩa theory na kwĩ ihinda rĩa practical. Ihinda rĩa practical nĩkĩ kĩratũma mũte kĩoneki na mũte raini. Bwana asifiwe sana. Arĩa makĩrigĩtie thukuru thutha ũyũ matirakĩnyita. Ithuĩ tũimĩte tene niĩ na ndiathomete andũ a Ngai. Oi, Mwathani ateithie tũtikanetio ma certificate ma kanitha. Toni ndutaga certificate ĩrĩa nene nĩ driving license. No ĩyo, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ oĩkaine igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrendo maũndũ ma theory matheri, mũtikwenda practical. Ũthamaki wa igũrũ no nginya ũgererio practical-inĩ, nĩgetha ũrore ũrĩa ũrathoma kana nĩ ũraringana na ũrĩa ũroiga. Ciĩko ciaku itariĩ atĩa? Ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ ndairwo Bibilia ĩno, ngĩiywo gatambaya gaka, ngĩiywo rũhĩa rwa kwamũrana, na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai, no kerwo nĩwe waheanire, nĩ waheanire indo icio. No ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte, nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 5. O mũndũ, nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 5. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũigua igue, no ũmenyerere mũno ndũkahe kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ũmenyerere mũno ndũkahe kũgwa practical. Ũmenyerere mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkamake nĩ mũndũ ũragũthũkĩria rĩtwa, ndũkamake nĩ mũndũ ũrakũigĩrĩra ũcio areka wega mũno. Ndũkamake nĩ andũ acio maramũtũmĩra link atĩ anga cia gwĩka atĩ anga icio imĩte tene nĩ acerere. Ici na thikũ hakuhĩ 5. Mwathani arogocwo. Mũtikaigue mũkĩũrwo nĩ hinya. Cithikĩrĩriei. Na mwahota gũtheka muoete magũrũ na igũrũ mũtheke, na mwahota gũturia maru nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, mũturie maru mũhoe, tondũ andũ othe mekũhũthĩrwo nĩ Jezebeli, na hinya wa Jezebeli nĩ mwaũiguire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na mũndũ ũmwe akĩnjũria tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, akĩnjũria ũrĩa ũra insist ũhoro wa Jezebeli rĩ, kũrenda kuuga atĩa?
na niho nderirwo tigaga kurathimaga andu aya na ngoro theru ati ni maritonga magukire tigaga kurathimaga andu aya na ngoro imwe ni maritonga magukire no ri urakwira ni mundu wa githuri-ini giaku ni mundu wa guoko gwaku kuomotho na kuorio kiuga ndingitiga gikeno giakwa ni matonge mangire ni mathome mangire. Bwana asifiwe sana. Riu nikio turorete haha Ezekieli 5. Haleluya. Niki giaku uri wate, niki giaku kiurite. Bwana asifiwe sana. Lekei tuhoe. Tondu watha no tugi Ngai, tondu wa hinya no nene waku, ni thengio ni gutwihokera guthoma ibuku ria Ezekieli. Ni ui Ngai uhuthu na wonje wakwa, no ni unjihokeire kigongona no kareka tuthome mabuku maria tuhotithitie guthoma. Riu twi thiini wa ibuku ria Ezekieli niguo ndirenda gukumenyithia Ngai, na ndirenda gukumenyithia ndi thiini wa chapter 5. Ni ui mabuku maria tuthomete maruo maria tugereire na kigongona giaku, nginya TV no guthinikanio na gukarehwo iroto ikimanĩjwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha enderio. Ngagutia na ngagukumia na ngakwĩnyihiria tu to no ciana cia kĩroho cia kĩgongona gĩkĩ. Na tondu wi Ngai nĩ twaingĩra thĩinĩ wa chapter 5 na turenda kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũhoro wa ũmũndũ ũrĩa ũtahonokaga no wĩtuaga nĩ mũhonoku. Korwo nĩ hĩndĩ ndĩratarĩria andũ aya ũhoro ũyũ kĩngĩetwo o kĩhunjio kĩa ndemano, na tondu wĩ igũrũ rĩa gatatũ na mahoya morimũ na makũraga na makũnũha matikĩraga mabati-inĩ, migambo yothe yarĩtio ĩrĩa-inĩ ya kũnũha na kũnina ndamĩthatĩria tũnua-inĩ twarĩa maramearia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndigũkua aya matigũkua, niĩ ndithira aya matigũthira, na kĩgongona kĩa Ngai gĩtigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Teithia kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani kũiyũrwo nĩ wega waku, kũiyũrwo nĩ ũtugi waku. Teithia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nini kũtongorio nĩ kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na tondu mbara ĩraritũha no kwaga kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ, ona rĩu ndietigithĩria na ndikũingĩria. Tondu mbara ĩracaca nĩ gũtua matua mega na maru ma kwaga kũinamĩrĩra itonga na ithomo, ona rĩu ndinamĩrĩra. Na tondu mbara no ĩraritũha nĩ tondu wa kwaga gwĩkĩrĩra arĩa marĩ mabũrũri ma nanja marĩ na makanitha na marĩ na ma-TV Kenya na mabũrũri ma nanja, ona rĩu ndiecenjia. Na tondu wĩtagwo Ngai wĩgocithie, tondu wĩtagwo ũhoti mũnene wĩgocithie na wĩonanie. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrũagĩrĩra wĩra waku ũrũĩrĩre. Ngai kĩgongona kĩama umaga matua ma andũ aku thutha, uma matua makwa thutha ma kwaga kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Mwaki ũyũ wakĩtio nĩ atungatĩri ndikũingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndikũhoithia andũ aya mĩhianano, arĩa mekwĩigua na arĩa mekwĩmenya ndikũmahoithia mĩhianano niĩ. Ndikũmahoithia ngai cia Baali, ngai cia Gonaragũri, ngai cia Divaina. Ndikũhoithia andũ aku. Ngũrũgama nama na wonje wakwa na wathe wakwa tondu wĩ Ngai. We nĩwe ũĩ wetire kĩonje nĩkĩ kia mehia na mawaganu. We niwe ũĩ wanjĩtire nĩkĩ, we niwe ũĩ wathurire nĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndikũhenia andũ aya ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru, tondu ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na kiugo gĩaku ngĩrũĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Ndeithia na ũhe hinya na ũhoti
nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekiel chapter 5, Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ, ĩtĩkĩra tu gũtũthomithia rĩwe, ĩtĩkĩra tu gũtwarĩria rĩwe, ĩtĩkĩra tu gũtũthomithia we Ngai wa igũrũ. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũingĩra chapter 5, nĩgetha andũ aya mataũkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũhonokaga na ũrĩa ũtahonokaga. Nĩ twakinya rebu ĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, ndetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania cia thĩ, ndikanaguoyohio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tingĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngwaria mũgambo waku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Swakiambo neokete nitugatherio niwe ikorwo neokete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twaregero ũtheru tũkaonokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengi nduma ĩhathira ta maũndĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. No mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnoganĩte. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ariũ a Baba twĩ thĩinĩ na arĩ a Baba twĩ thĩinĩ wa Ezekiel 5. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga. Nawe mũrũ wa mũndũ wĩyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ, ũrwĩke o ta ũrĩa rwenji rwa mwenjani rwĩkagwo, wĩyenje mũtwe naruo ona nderu gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo, ũgĩcinĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ matukũ ma mũtharĩko mahinga. Ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 3 ũkĩgũthe na rũhiũ ndwere ciothe ciakuo, nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩa 3 kĩũmbũrwo nĩ rũhuho. Niĩ na niĩ njomore rũhiũ rwa njora rũkĩrũmĩrĩre. Thikĩrĩria raini ya 3. Ningĩ woe tũcuĩrĩ tũtarĩ tũingĩ njuĩrĩ-inĩ, tũraria ũhoro wa njuĩrĩ ici, njuĩrĩ-inĩ ĩyo, na ũgĩtuohorere gĩcora-inĩ kĩa nguo, ũgĩtuoherere gĩcora-inĩ kĩa nguo yaku. Ona ningĩ ũcoke woe tũmwe twatuo ũtũikie mwaki-inĩ thĩinĩ. Ugai ameni. Ũtũcinĩre mwaki-inĩ
naho hau niho mwaki ukoima utonye nyumba yothe ya Isiraeli. Iri ujwire rokira hana mwaki Ngai wa Isiraeli ndotuhe umenyo, ndotuhe gurio. Ngai witu ni mwihokeku. Mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ, nĩ waheo rũtha rwa kwĩyoera rũhiũ. Ũthamaki-inĩ wa Ngai rũhiũ nĩ kĩĩ? Rũhiũ nĩ ũthamaki kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rũhiũ na mũcinga nĩ ũndũ ũmwe nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rwa njora rũrũgamagĩrĩra kĩĩ? Ta rĩu rĩrĩa President Ruto aneagwo rũhiũ rwa njora nĩ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo, Uhuru Muigai wa Kenyatta, akinengerwo sword ĩyo nĩ kuonania ũthamaki nĩ wacenjania, nĩ woima moko-inĩ moyo woka moko-inĩ moyo ũngĩ. Ũguo rũhiũ nĩ rũrĩ hinya waruo. Sword o yothe nĩ rĩ hinya wayo. Gatagatĩ-inĩ ga ta rĩu mũthĩgi ũrĩa ndĩ, iyo niyo manto ya kĩgongona gĩa Theophilus, na niyo yethagwo ũtukũ na mũthenya. Na ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo ndikanengerwo mũtumia atongoria. Reke tongorio nĩ arũme. Atumia ikiai mahiga na muge amen. Manto ya kĩgongona gĩa Theophilus Church, gatiba ĩroiga ĩnengeragwo arũme. Bwana asifiwe sana. Mũthĩnjĩri Ngai mũndũrũme. Mũtithomete gatiba wega, na ndiamũheire gatiba na ndikũmũhe. Mwambe mũkiangania ũguo. That mantle nĩ wegeragia kũrũo nayo, na nĩ wegeragia gũkinyĩrwo, na nĩ wegeragia mũndũ ang'aũrwo nĩgetha yoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Na nĩ symbol ĩkoragwo very powerful. No gatiba-inĩ ya Theophilus, mũthikĩrĩrie ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, gatiba yugaga symbol kana thibu ĩno kana mũthĩgi ũyũ ndũngĩnengerwo mũtumia. Ũrĩa handĩte mũthingi wa kĩgongona gũtirĩ archbishop mũtumia. Bwana asifiwe sana. Kururira hau. As long as I'm the chairman of the organization, I'm the founder, nini ndoi kĩrĩa ndambagĩrĩria. Tiwe, we nĩ kũbuata ũbuatĩte kĩoneki gĩakwa na ũgakĩiyĩra na ũgetĩra thĩinĩ wakĩo, na korwo wĩ muoni maũndũ ũngĩambĩrĩria kĩoneki gĩaku, no tondũ ndũrĩ muoni maũndũ ona rĩtwa ndũngĩhota gwetha rĩaku, nĩkĩo ũkaga kũruta mbara kwene. Rũhiũ rũrũ rwa njora, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ rũrĩ ũhoti waruo, na rũhiũ rũrũ nĩ rũkoragwo igũrũ. Na Jesu akĩra arutwo ake, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa njora nĩendie kabuti agũre. Nĩ tũgũthoma maandĩko macio na nĩ ũkũnjĩra harĩa marĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa njora endie kabuti agũre. Nĩ ndoririo kĩũria rĩmwe nĩ mũtungatĩri ũmwe, akĩnjũria nĩkĩ gĩatũma njage kwĩhoka ũtongoria wa atumia kanitha-inĩ, na akorwo atĩ no akorwo mũrũgamĩrĩri wa kanitha. Ngiuga ndirĩ na thĩna nao, no mũndũ nĩ ambĩrĩrie kĩgongona gĩake from the origin. No Theophilus Church, manto yayo ndiho kana itarĩ ho ĩrĩnengeragwo mũndũrũme. Na ona inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ wathani wa mũndũrũme rĩngĩ nĩ ũhũthahũthaga gũkĩra wa mũtumia.
Bwana asifiwe sana. Na atumia mwathani arogocwo na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũhoti wa rũhiũ rũrũ rũgĩ kũrĩ harĩa ũhandagwo, kũrĩ harĩa ũthecagĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na haha nĩ ndĩrĩaria mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire andũ mamenye. Na nĩ ngwenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, maandĩko macio meha atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ rũhiũ rwa njora nĩ endie kabuti yake atĩa agũre. Nĩ rwa gũtema kĩ? Rũtikoragwo rwĩ rwa gũtema njogu cia mĩtitũ, rũtikoragwo rwĩ rwa gũtema thia kana gũthĩnja thwariga na thungura ũhĩhie. Rũkoragwo rwĩ rwa kũrutĩra Jehova Ngai wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ nawe we mũrũ wa mũndũ wĩyoere rũhiũ rwa njora rũgĩ. Nĩkĩ gĩatũma rũhiũ rwa njora rũringithanio na rwenji? Na werwo wambe wĩyenje nderu ici ciakwa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ gĩatũma? Nĩkĩ gĩatũma mũrũ wa mũndũ ũyũ erwo oe ratiri ya gũthima? Na nĩkĩ gĩatũma erwo agayanie njuĩrĩ ĩyo? Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Mũisiraeli angĩendire gũconorwo enjagwo nderu rwere rũmwe. Kerengekire na Mwathani kana nĩkĩ gũthire? Na nĩ njĩkĩrire kũrĩa gũtarĩ kuo. Enjagwo nderu rwere rũmwe. Hĩndĩ ĩyo nĩ waconorithia mũndũ ũcio na nĩ waconorithia Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Ningĩ akĩrwo acoke eyoere ratiri ĩngĩ ya gũthima nayo, agayanie njuĩrĩ ĩyo, nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩayo ũgĩcinĩrĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ. Njuĩrĩ o yothe haha twambe twarie nawe ndĩnungaga wega mwaki-inĩ. Ona ta rĩu rũa rwa mbũri, ona mũtwe ũkĩrigwo, mũtwe wa mbũri nĩ ũnungaga kaũndũ gatarĩ kega, wĩ kamũcingo gatarĩ kega. Rũa ũngĩruoyo rũikie riko no rũkũnunga kaũndũ gatarĩ kega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twarie ũhoro wa kũgayania njuĩrĩ. Njuĩrĩ ĩno ya nderu tũkũmĩgayania atĩa ariũ na arĩ ithe witũ, na ĩgũthimĩka atĩa na ratiri? Kahihi ĩno ya andũ aya yaiganaga atĩa? Ĩno marerwo moe mathime. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ verse 1 na verse 2. Nawe we mũrũ wa mũndũ wĩyoere rũhiũ rwa njora rũgĩ, ũrwĩke o ta ũrĩa rwenji rwa mwenjani rwĩkagwo, wĩyenje mũtwe naruo ona nderu. Ningĩ ũcoke wĩyoere ratiri ya gũthima nayo, ũgayanie njuĩrĩ ĩyo. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, ta rĩu njuĩrĩ cia nderu ingĩtukana na cia mũtwe rĩ, no ũhote gũthutũkania njuĩrĩ cia nderu na cia mũtwe? No ũhote kũgayania? No ũhote kuga rũteru rũrũ nĩ rwa iniũrũ, rũrũ nĩ rwa kĩrĩa, rũrũ nĩ rwa njuĩrĩ? No ũhote kuga? Ndũngĩhota. No mũrũ wa mũndũ akĩrwo agayanie njuĩrĩ ĩyo.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthikagĩrĩria ũhoro ũyũ, ta thikĩrĩria ũigua ũrĩa Jeremia 9:15 ĩroiga. Jeremia 9:15 twambĩrĩrie hau 15 na tũthome 16. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngarĩithia andũ acio, o aya a rũrĩrĩ rũrũ, mũtĩ wa ũrũrũ. Nĩ kũrĩithia ngarĩithia andũ acio mũtĩ wa ũrũrũ. Ta thikĩrĩria ũigue, ona ndĩmahe maĩ marũrũ manyue. Ona ningĩ ndĩmaharaganĩrie ndũrĩrĩ-inĩ iria matoĩ, o ene ona kana maithe mao, njoke ndĩmoimie rũhiũ rwa njora thutha. O nginya ndĩmanine o kũmanina biũ. Ngai akĩaria na kanua ka mũnabii Jeremia. Tareke tucoke na thutha hanini tuthome 13 na 14 nigetha understand. Jeremia 9 tuingire thĩinĩ wa raini ya 13 na 14, rĩu ũnyitithanie na 15 na 16, na nĩ tũgũcoka tũrauge ngwĩre tũgũthiĩ mũgendi wa kaigana. Jehova egũkiuga atĩrĩ, Jeremia 9:13, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ matirikĩte watho wakwa ũrĩa ndamathire, na makarega gwathĩkĩra uge wakwa, makaingĩria mĩaki ya kũngĩ, ona kana makaũrũmĩrĩra. 14. No rĩrĩ marũmĩrĩire ũremi wa ngoro ciao, ugai ameni. Marũmĩrĩire ũremi wa ngoro ciao o ene, ona makarũmĩrĩra mabali na masitarothu. Thĩinĩ wa Jeremia nĩyo yarĩtie ũhoro wa mabali masitarothu, no ndĩkĩandĩkĩtwo haha. Makarũmĩrĩra mabali kũringana na maũndũ marĩa mamenyeririo nĩ maithe mao. Nĩ kũrĩ maũndũ tũhandĩte twĩ maithe, nĩ kũrĩ maũndũ mahandĩtwo nĩ maithe, nĩ kũrĩ maũndũ marahandwo nĩ aciari magatukanio ta njuĩrĩ cia mũtwe. Teke tũthome raini ya 17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩmekuoneka, nĩgetha moke, ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha onao moke. Atumia nĩmekuoneka ogĩ kana atierĩa merire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũgambo mũnene, ithuĩ tũrĩathĩkagĩra mũgambo wa mũthamaki witũ, ithuĩ tũrĩ atumia pathirosi tũrĩathĩkagĩra mũgambo wa mũnene witũ, nowe Jeremia tũtigwo gwathĩkĩra, na tũtikuma ũhoro-inĩ wa mĩhianano Jeremia. Amen. Njuĩrĩ ya mũtwe na nderu igĩtukana, tondũ atumia aya maciarĩte na athuri ao no makomanagia nao. Ngai akĩona gũtukana gwa Isiraeli, mũrũ wa mũndũ akĩmenywo nĩwe ũgũikio kĩgeranio-inĩ kĩrĩa angĩhĩtũka, akĩmenywo nĩwe ũgũikio ũhoro-inĩ ũrĩa gũkua wĩ mũritũ, na agĩathwo nĩ Ngai oe sword ĩrĩa njũgĩ mũno, eyenje mũtwe nenje nderu, na njuĩrĩ ici akĩirwo nĩ akuoya gĩthimi gĩacio, oe gĩthimi kĩa njuĩrĩ ici, na imwarerwo citware itũũra-inĩ kũndũ kũraihu mũno, na ciikio mwaki-inĩ no irĩnunga ariũ na arĩ a ithe witũ.
no gutie kuri kana rucwiri rwa mundu wanja kana rwa mundu muka kana rwa mundu murume. Ngai yake aria na kanua ka Jeremia Jehova gikiuga atiri gitumi ni undu ni matirikite watho, ni matirikite watho wakwa uria ndamathire. Watho wa Ngai uria wambiriirie kigongona kia Ngai ni ndie utirikana ndie cenjia. Watho wa mwihitwa wa Ngai wa kigongona kia Ngai gia Theophilus Church nikio nderagia horo wakio tu ni wa kuga tutikainamirira Ngai cia kungi na tutikainamirira mundu wina mwiri na thakame ona ngiheo ona ngitwo ndagitari maita kenda kana to professor maita 10. Bwana asifiwe sana. Andũ aya makĩrega gwathĩkĩra uge wa Jehova no mũrũ wa mũndũ agĩathwo rũgama ngũtarĩria ũrĩa ũgwĩka na nĩgetha ũmenye ruo rũrĩa ndĩ naruo niĩ Jehova haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Amba woe rũhiũ rũgĩ wambe wĩyenje njuĩrĩ ya mũtwe waku na ũcoke wĩyenje nderu ciaku na akĩrwo ũrĩa egũcigaya na ũrĩa egũcithima. Take tũingĩre hara-inĩ ya 17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, wĩcũranie ũhoro wanyu mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Atumia thikũ ici mararĩrĩra nda ciao na ciana ciao, mararĩrĩra arĩa maciaranĩirwo nao, tia kũrĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Atumia nĩ moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ inyuĩ mũngĩrĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, nĩ inyuĩ mũngĩrũgama mwanya-inĩ wĩra wa Ngai ũrũgame, no nĩ inyuĩ mwatũranĩtie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩro wa ngoro cianyu, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩyendo, no nĩ mũhetwo maithori ma kũrĩra, no mũrarĩrĩra kĩrĩa mũkũrĩa na kĩrĩa mũkũnyua. Arũme merĩtwo mahoithagie makĩoyaga moko mao matheru na igũrũ, namo maitho maitũ nĩ magacĩte nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tondũ wa masturbation, ona nĩ tondũ wa ũiti wa thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. No ũkwambata kĩrĩma kĩa Jehova. Jehova no ũgũtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku. Nĩ mũndũ ũrĩkũ? No ũgũtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ ya Jehova. Nĩ hakĩrĩ ũrĩa ũtarĩirio wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, mũndũ ũrĩa wĩna mĩthiĩre yerekereire. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, igongona iria twĩhereirwo nĩ Ngai moko-inĩ maitũ. Tũtahoete mĩaki ya kũngĩ nĩgetha Theophilus TV ĩrũgame, tũtahoete mĩaki ya kũngĩ nĩgetha mũrata wa Ngai TV ĩrũgame, tũtathondekete andũ irũndũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Thaburi, na ndĩ mũthomeire maandĩko macio kũria nĩ Thaburi cigana. Ngai witũ arotũteithia. Rekei ngoro citũ cinamĩrĩre Ngai ũrĩa we, ngoro citũ inyotere Ngai ũrĩa mũtheru, Ngai ũtarĩ hĩndĩ ya gũcenjia kana agarũrũke, Ngai ũtarĩ hĩndĩ ya gũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa tha nĩ tondũ wa ithomo citũ. Ndikwendia ũrigithathi wa kĩgongona, ndikwendia ũrigithathi wa kĩgongona kĩa Ngai, ndikwendia anointing ĩrĩa ndĩ nayo na ndĩgarũrwo nĩ mũndũ, na korwo nĩ yanyu ũmĩoe. Twĩrorere. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ mũndũ o wothe, na nĩkĩo Ngai atũitĩrĩirie maguta ma gĩkeno, gladness oil. Tũgũtũra na gĩkeno, ona twĩ mwaki-inĩ tũgũtũra na gĩkeno, no nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie hanini tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli ũhoro wa njuĩrĩ ĩno gũtonyana. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũmenye mũndũ ũrendwo ũtonyere ha. Ta ikũrũka hanini hau ũthome rĩrĩ tondũ nĩ ngũkwĩra nĩ tũgũcoka haha nĩ tũgũthoma nga Jeremia. Ta ingĩra raini ya 20 na ũcoke ũingĩre raini ya 23. No rĩrĩ, ta thikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova. Nĩ mũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Inyuĩ atumia aya
na mureke ndeto cia kanua gake imutonya matu onao airetu anyu mumamenyerie kurira ninge inywe atumia othe o mutumia arute uria ungi musakayo ari no makuruta musakayo ari no makurutire kumena githire ari no makurutire kuhoya ngai cia kungi nigetha maritwa macaine na mambarare no mahumbo mathaga makwambarario muno ari ona ri ithe witu garurukai tareke nduge hau thome nyingire thiini wa 23 Jeremia 9:23 ninge Jehova ekuga u mundu uria mugiri ni atige kwigatha haleluya wakorwo wina ugi no menyo na wina umanano itinya kutiga kwigatha watiga kuhura ndebe ati nigetha andu makume thutha stand still ni undu wa ugi wake kana mundu karau egathe ni undu wa hinya uria enaguo ona kana gitonga kigathe ni undu wa utonga wakio ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima ariu na ithe witu na Ngai witu aromuturia wega-ini wake no tugi-ini wake murwa mundu akirwo oya rwe njirugi oya ruhiu rwa njora rugi wienje twire ya mutwe ucoke wenje nderu ucoke ucigayanie riu ni tugathoma onokorwo ni rucio ni Thursday muthenya uria Ngai egutwihokera uhoro wa njuire ici kugayania no nyite kiugo kiu anjiro wa njahi unyiti uhoro wa kiugo kiu kugayania njuire ni tondu kugayania njuire ni tugucigayania uria ciagiriire nigetha wone o mundu hari orokira o mundu utari na Ngai no retua wina Ngai o mundu retua wina uhoti no nduri na uhoti o mundu retua ni ugi no nduri na ugi mwathani arotuiguirira tha Ngai witu aromurathima na romwika maundu mega na Ngai witu aromutoraniria na nitwaheo maandiko thiini wa Thaburi 24 ati ni uria wina moko matheru na kaga uru wa ngoro ukeheria ngoro nditu ngoro iyo nditu niwe giguikia irima ugukuo thikwo na ngoro nditu honoka na ume ngoro-ini nditu na witikire moimirira etikira moimirira mwari wa ithe witu etikira moimirira muru wa ithe witu haleluya Ngai witu ni mwihokeku indo ici cia thĩ ithuĩ tũtirũagĩra ici mũroigire nĩ mũgũteng'erania nacio teng'eraniai nacio mũrateng'erania nacio iria mũĩ harĩ mũtoĩ ndaria kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli 5 noguo twaingĩra reference ya mbere thĩinĩ wa maandĩko ma Jeremia 9 hau twambĩrĩria twĩ moko-inĩ maku nĩ tũkũrĩra na kĩgi tũrĩ atumia nĩgetha tũgũciarĩre maciaro maringanĩte na kwĩrira mũtumia arũgamagĩrĩra kanitha no ihinda rĩrĩ mũtumia nĩwe ũranyarira kanitha Ngai tũiguĩrĩre tha mutumia ni uranyarira kigongona gya Theophilus Church no mutumia arugamagirira kigongona no niwe uranyarira kigongona giki we uturaga muoyo we wigocithagia wigocithie na wionanie na tondu wohoti uria tuhete na hinya uria tuhete ndakwambararia muno Ngai wa iguru ndagutugiria ni tondu wa wira waku ndakwambararia ni tondu wa hinya waku wigocithie na wira uyu na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime muno muno ariu na ithe witu na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe tuma thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na murata wa Ngai TV na mwena-ini wa YouTube channel yakwa haleluya ugai amen. Na muthenya wa Friday niguo tugatungana kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini tutungane kuu tondu twina igongona rio kuri. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you.
Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10 kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wachege na nĩgetha twarĩrĩrie tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mwathani agocwo Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara gũthiĩ na mbere marĩa tũgatongorio nĩ theme ya deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.